Kwaga umithio uraringana na thigino iria itagirira urimi-ini wa mbembe uria turite arimite niguo wacungireire Paul Munyaga wa Turu kugia na riciria ria kugarurira na kwambiriria urimi wa marenge. Gicigo-ini kia mugunda wa eka 2 kuria Munyaga etaga ofici yake akigayanitie icunje itiganite kuria ahandaga marenge na matina. Takia kimwe kia 100 by 100 ungihanda marenge ni ukuruta marenge tani 5 na riu ungiruta marenge tani 5 ona ungika value ya mbembe iria cingiuma ho marenge tani 5 ona ungiendia na ciringi 20 kilo icio ni 100 rimwe kia kimwe ndiucio no gikuhe mbembe ikonia rimwe na ikonia rimwe ni 3,000. Andu itura ria Gathage Gatundu ya muhuro aria makoretwo magiikia ritho urimi uyu na magataukwo ni umithio ria Munyaga onaga kuma kuri guo onao ni mambiriirie kuhimbiria ngukite kugura marenge seedlings cia marenge guku tondu ni tugura marenge muno ni twona mena umithio munene muno tona twahanda twamakuria na mbura twahanda hindi ya riua ugaitiriria mai ta mweri umwe ma ona mbura igiukari igamakora already ni manjitie gwika ati nigetha mbura yoira muno ri namo makahota gutamba muno tondu ni menda mai maingi. Taru guku turari na githomo gia kubundithia andu muthenya wa gatano koguo ni bundithitie andu aingi ha itura riri ona gatundu ngima market ri twendagirio haha barabara andu aria marahituka ni mokaga makiguraga no riu ni ndi customer ungi unguragira he customer ukoragwo he customer uyiraga na marori. No urimi-ini uyu wa marenge aratwira kaingi tutambi muthemba wa ngi turia tuthecaga marenge marikia gukura ni tuo muhinga munene. Urimi-ini wa irenge riendaga kwamba handu hatheru wambe weheri hatigakorwo hena kiruru hambe hakorwo he hatheru biu gutigakorwo me rungu wa miti koguo wona watheri uguo wona wahanda niriguthie wega no nginya ningi naguo korwo wina mai. Na niguo kuongerera umithio wa urimi uyu no athondekaga mbegu cia marenge na agacikaranga ta njugu iria acokaga kwenderia aikaria itura riri. Kumana na umithio ria Munyaga akoretwo akiona kuma urimi wake uria agaruriire miaka 3 mihituku arauga ati urimi angihota gutigithiria ona miaka iguka. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Gathage Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.